mirongo etatu na inya guku ni county ni ya Kajiado na hatari kuria maregu tukurika thini wa direct ito ya muthenya wa umuthe na tukorwo tukinyitanira na aikari guku na aria nio aikia akura ni megukorwo magitwira hi kana ni makoretwo magitaukirwo ni wira uriku ukoragwo ugithukirwo munini wa governor tukwanjiriria na wewe muikia wakura hihi ire wira uriku ukoragwo thukirwo munini wa governor ni uriku reke njuge atiriri kwaria ma tuthuraga governor no munini wake tutikoragwo tuwi wira wake na muno muno twiciragia ni toria hihi president akoragwo na deputy wake gutaithiriria president hihi riu twiciragia nake governor wira wake wira deputy governor wira wake ni gutaithiriria governor no ona twarora gutithia oguo ugakora mara ni ingatirwo office ni ngirwo riu twi tunaga tari o mundu wa moko wa governor hebata muige utanathurana woka githomo ukamenya wira woyo ni uriku wira woyo ni uriku o mundu wira wake ni uriku ona hihi ukamenya ona thina uyu wagirirwo guthii gutwarira u tondu rengi ukaga ukoraga okoringi ni wina ibataro thini wa constituency ugathii ukaigua maya ni ma county government maya ni ma thirikari ona tutimenyaga riu we uikaraga uikare guthuranaga guthurane tu ne thengio ni gwitikira kwaraniria na nie muthenya wa umuthi tugukorwo tukinyitanira na muikari ungi wa ololwa na ne gukorwo hihi agitutariria ni wira uriku munini wa governor akoragwa thukirwo kwa generator yaku thengio wacuka ritwa ryakwa njitagwo George Gata muikari ororwa guku thiini wa ngu nie ndi muikia wa kura no nyende kuga tutire twamenya wega roro ya deputy governor oria toy abone gukoro emuteithia wa governor no ni twagirwa tukimathuraga me hamwe mena tigiti umwe tumenyithio maira ma governor ni mariku hasa ma deputy tondu andu ingi tutiwe maira ma deputy ni mariku tubu ngirio ira wa mca ni tukuga ni oversight kwina rules ya mca kuligana katiba no sia deputy governor tutire twataukirwo wega wira wake ni uriku wanokio onaga deputy governor tugu gituria ni ya deputy governor thini wa Kenya makiwe kaine tori matwikire outside makausaino ni governors to matwikire kaine maira mao na riu koguo ni magirwo ni tukerwo wega ndia turamathura tukamenya wira wao na guo ni uyu no uyu tumenyaga riria matwikire impeached tauri turamenyire kuria githii tukamenya deputy governor ritwa riake tonya kinya hede ya kuika impeached no hede ni wege ugituria ma deputy ba governor tutimoi no governors othe ni tumoi tondu ni tandu makoreto makunikanirio na irefe matire no theri wa gusign tondu batire probably matire specific cross sio ile ma prayer in account na rai kwoguo ni kwaguo ni guthondekwo watho tukamenyaga tugithura deputy governor ri wira wake ni uriku gatho cia mwanya ni gwitikira kwaraniria na ithu muthenya wa umuthi na mwiroreri wa Inoro TV ucio niguo uge wa aikari aguku county ni ya Kajiado na gucokia moro mwena wa studio handu ni ha Inoro TV kuma guku county ni ya Kajiado ngetika wacuka wakiarie gatho cia mwanya wacuka wakiarie